Honge cia mabengi na cia kimbeca nĩ imwe Minister wa Kigina Henry Rotich anĩrĩire hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka ũyũ gũkorwo akĩmũrĩka harĩ kũmũhotithia gũkinyanĩria kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi trilioni 1.9 na nĩguo gũthinga mahoro ma bajeti ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. I propose to introduce a Robin Hood tax of 0.05% of any amount of 500,000 shillings or more transferred through banks and other financial institutions. Ĩndĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtũngĩtio mũhĩnga mũnene thutha wa igoti nene kugerera mũcirithania Wilfred Okwany kurugamia gwa kahinda watho wa kũgathĩkĩra mabengi igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5.5 harĩ igana o harĩ gũtũma kana kũruta mbia kũrĩ o mũigana wa ciringi nuthu mirioni gũthiĩ na igũrũ. Ũndũ ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩũngano kĩa ene mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kũhanda cira igoti-inĩ makĩregana na itacokia rĩrĩ na kũrĩa maugĩte matiakuruhanirio mũtaratara-inĩ ũyũ hamwe na kwaga kũheo ihinda rĩiganu rĩa kwĩbanga. Kũngĩ nakuo mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ anĩrĩire bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo kĩongerera wĩigithia wayo bengi-inĩ ya Afrika ya kũheana ngombo cia kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa nambere nĩyo African Development Bank kuma harĩ mũigana wa ciringi bilioni 5 nginya harĩ mũigana wa ciringi bilioni 10. President aririo hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa 53 kĩa nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ na kũrĩa thire na mbere na kuhaonjoria kuma Afrika gwĩtĩkĩra kũigithia gĩtaro-inĩ gĩkĩ na nĩguo gũtuĩka mũhiano mwega kũrĩ onjoria arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ. With Africa 50, it is possible to operate commercially in Africa's infrastructure space and make a reasonable return on investment, while at the same time transforming the lives of our continent's 1.2 billion people. Na mũthia kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways ũnyitanĩri-inĩ na mũkawa wa Norfolk nĩ ithecanĩire kĩara harĩ kuongerera namba ya agendi arĩa marĩhũthagĩra motungata ma ndege icio gũkũ bũrũri-inĩ. So we envision this partnership as a fantastic way to bring even more value to our product, especially when it comes to the launch of our flight, our New York Nairobi flight. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria. Thank you.